Petero kĩra Jesũ, kũrĩa ũgũthiĩ nĩngũgũthiĩ. Nĩũrĩngana Petero, njogo Petero nĩũrĩngana. Petero kĩra Jesũ, kũrĩa ũgũthiĩ nĩngũgũthiĩ. Mwathani kũrĩa ũgũthiĩ nĩguo ngũthiĩ. Nĩũrĩngana Petero, nĩ gatatũ Petero, nĩũrĩngana. Nĩũrĩngana Petero, gatatũ Petero, nĩũrĩngana. Ũmũthĩ ũtanathererũka nĩũrĩngana. Kĩra Petero mũthenya wa ũmũthĩ ũtanathererũka nĩũrĩngana. Leo kabla jogoo kuwika utanikana. Petero, Nĩũrĩngana Petero, tu Petero nĩũrĩnga Petero, Petero, tu Petero nĩũrĩngana, Petero nĩoririo mũrĩ hamwe na Jesũ, Petero agĩcokia niĩ ndimũĩ. Si wewe ndio ulikuwa na Yesu? Hapana, mimi simjui. Hadi simamu. Petero, Petero, njogo ya gatatũ, Petero nĩũrĩnga Petero, Petero, tu Petero nĩũrĩngana, Petero aririkana ciugo cia Mwathani, Petero agĩ Petero aririkana ciugo cia Mwathani, Petero akĩrĩra mũno mũno. Petero nĩũrĩngana Petero, njogo ya gatatũ Petero, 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 Petero nĩũrĩngana, njogo ĩkĩrĩra rita rĩa gatatũ, Petero akĩririkana ũhoro ũcio. Kuku. Petero nĩũrĩngana Petero, njogo ya gatatũ Petero nĩũrĩ Petero, Gana Petero, njogo ya gatatũ Petero Petero nĩũrĩngana, Petero aririkana ciugo cia Mwathani, Petero akĩrĩra mũno mũno. Petero, Petero, tu Petero nĩ- Mimi ni msafiri kwenda Ishe, unishike dunia inaharibika, Nisije kupotea nayo, Mokozi unitayarishe. Unishike Mkono Bwana, dunia inaharibika, nisije kupotea nayo, Mokozi unilishe. Elia Alipanda gari akaenda nayo mbinguni, na mimi katika imani, Mwokozi, Mwokozi unitayarishe, unishike mkono Bwana, dunia inaharibika, nisije kupotea nayo, Mwokozi unitayarishe. Unishike Mkono Bwana, dunia inaharibika, nisije kupotea nayo, Mwokozi unitayarishe. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga, akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai, nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana, na akĩmahe gĩthima kĩa Roho, matuĩke njamba na momĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macinine. Mobire Ngai ya mũhianano, makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra, nĩtũhetwara wa mwĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ, matikoerwo rĩ kana rĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra, nĩtũhetwara wa mwĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ, matikoerwo rĩ kana. Mũrata wa Ngai. Revelation chapter 2, verse 7, it says, anyone who burns them. Revelation chapter 2, verse 7, it says, Next. Praise God. Amen. Praise God again. My name Amen. is Chasu Wango and I have a memory verse. Philippians chapter 3 verse 11 is saying, in the hope that I be raised from the dead to life. Amen. Tumklapie moja. Aha. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Ashley Wadhoni and I have a memory verse. Romans chapter 3 verse 23, it says, For all those have sinned shall fall short from the glory of God. Wow, tumklapie. Pale nyuma hamclap. Let's clap for her. Aha. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Joy Arimo and I have a memory verse. Proverbs chapter 3 verse 7 says, Do not fear on eyes, fear God, fear Lord, and shame the devil. Yes. Fear the Lord and shame the devil. Yes. Aha. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Kwa majina ni John and I have a memory verse. Isaiah 54 verse 17, it says, No weapon shall fall against us shall prosper. Yes, no weapon fashioned against us shall prosper. Let's clap for him. Next. God. Amen, Praise Joshua. God again. Amen. My name is Joshua Karanja Nimeokoka. I have a memory verse. Joshua chapter 1 verse 6. It says, Be strong, courageous. Amen, amen, amen. Be strong and tuache kuogopa nini? Kamera. Sawa. Be strong and courageous. Tumklapie. Yes, next. Praise God. Amen. Praise God, amen. Amen. My name is Chris and I have a memory verse. Psalms 27 verse 1. It says, The Lord is my light and salvation. Amen, amen. The Lord is your light and salvation. Sawa. Yes, tumklapie pia yeye. Next. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord once more. Amen. My name is Stephanie and I'm Rivers. Deuteronomy 11:26, it says, "Today I'm giving you a choice between a blessing and a curse." Wow, mklapie. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Felix Odhiambo, nimeokoka na niko na memory verse. Genesis chapter 1 verse 1, it says, God created heaven and earth. Wow. Clap for him. Aha, next. Bad girl. Amen. Bad girl again. Amen. My name is Precious Joseph. Next. Sima. Next. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is David Kimani na nimeokoka. Tuangalie huku mbele. Sisi tukuoni, aha. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is David Kimani na nimeokoka. Wow, amen. Tuwaklapie. Wow, thank you. Thank you so much. Aha, next. Nataka mchangamke kidogo. DJ wetu tafadhali kuokekewa that one song. Wa dance wachangamke. Naka dancing ndio mumegoja sana. Mchangamke kidogo, si ndio? Eh, haya DJ wachangamshe na hiyo song walikuwa wamekurequest kindly. Ready for the dance? See you do the practice, nione mkinyorosha miguu. We dance for our God, si ndio? Yeah. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio Cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ komboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mambatĩte makoroirie athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo. Eh? Ati nini hiyo? Eh, teenagers wakawangware. Mnanitoanga jasho lakini sawa tu. Eh, mmedance vizuri. Simu hata mji appreciate. Eh, wamedance vizuri. Ama aje viewers, hata viewers najua wamecomment pale mmedance vizuri, si ndio? Eh, kwa hivyo tuchangamke. We dance for our God because God alitupatia nini? Uhai. Na nini ingine imepewa nini ingine? Eh, energy. Hiyo energy si yako, ni ya ni ya Mungu. Kwa hivyo uifanyishe kazi ya Mungu. Sawa sawa. Ama unataka siku ile utatembea hivi ukiinama chini ndio utataka kudance. Eh? Joshua, utataka kudance ukiinama hivi? Kwa hivyo tu dance saizi, si ndio? Anyway, mmedance vizuri sana. Kwa hivyo ticha, karibu sasa. Nimeona wamechangamka. Nilikuwa nataka sasa nikupee chance wakichangamka. Karibu. Utoka idhie. Okay, mwathani agocwo. Amen. Ngai wa muoyo mũrathime. Njĩtagwo Mary Njihia, teacher wa gũkũ tũkorwo gĩkĩ. Ngwĩciria nĩ kamera maraigua guoya, no Ngai nĩ ekũmateithia. Mwathani akumio. Amen. Ĩĩ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Arĩa maratwĩrorera online na TV nĩ arĩa me mũciĩ matwĩroreire, welcome. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na Ngai akũmũrathime. Amen. Amen. Teacher ndu ndũkĩmere nĩkĩ tũreka next. Nĩ twarĩkia kũ dance. Tũgũikara thĩ rĩu nĩ ihinda rĩa ndereti. Oh. Eh. Okay, sawa sawa. Kwa hivyo reke tuoye short break na tũgĩcokerie magakorwo maĩbangĩte maikara thĩ tũigue ndereti ĩrĩa teacher witũ arenda nĩkũ. Sawa sawa. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yaku ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka, kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga. Arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaia nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekore mwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo ainĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mũrata wa Ngai. Kũrathime ona hamwe na gũthiania ikinya kwa ikinya na ithuĩ. Thank you so much. May God bless you. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa twacokereria na teenagers kuma Theophilus Church Kawangware na tũikarĩte haha twĩna ka discussion na random discussion. Tũtirĩ na main topic but a random discussion. Manjũrie ciũria, ndĩmorie ciũria, challenges tondũ nĩ teens. Tũbatiĩ kwaria na teens tũkamenya thĩna wĩha, magatũria ciũria makoragwo makĩyũria tukamacokeria okorwo ũrĩa Ngai agũtũhotithia. Kwa hivyo teens, karibuni sana, lakini kwanza nataka tuanze na side yenyu. Question from the Bible. Bible question, alafu sasa ndio tumesema leo ni random discussion. Sawa sawa. If you something in the Bible tunaidiscuss. Kwa hivyo nataka mtuanze na nyinyi, teacher atakuwa akiwapea mic kutoka hapo nyuma turudi hivi. Question from the Bible. Ni swali gani uko nayo kwa Bible? Joshua. Kwa nini watoto anapenda Mungu? Kwa nini Mungu anapenda watoto? Kwa nini Mungu anapenda watoto? Okay, haya rudishe teacher mic kwanza. Alafu sasa hiyo tunaidiscuss. Kwa nini Mungu anapenda watoto? One thing from the ile which book nani anajua ni Matthew ngapi? Iko from the book of Matthew na hiyo ingine iko Luke. Inasema mahali disciples walikuwa wanazuia watoto kwenda kwa Yesu. Yesu akawaambia aje? Wacheni watoto waje kwangu maana they are the kingdom of God. Si ndio? One thing, children are innocent and pure. Si ndio? Sasa unataka kuniambia katoto kadogo kanajua dhambi? Ajui, si ndio? Lakini wewe sasa wewe ni mtu mkubwa, wewe si mtoto. Sasa Yesu, ni wewe utafanya Yesu akupende ama akuchukie? Akuchukie, sawa? Because sasa ile unajua nikienda kuchapana hiyo ni dhambi. Sawa? Lakini mtoto mdogo hajui hiyo. Si ndio? Yes. Alafu time unajua nyanyo nikienda kuchukua ile bag ya mam nitoe pesa, hiyo ni dhambi. Lakini mtoto mdogo hajui hiyo ni dhambi. Hajui hiyo ni dhambi. So that's why God loves kids, kwa sababu hawajui, they are innocent and pure. Sawa? Ndio maana tunaambiwa tunyenyekee kama watoto because mtoto hajui. Si ndio? Ama teacher utachangia. Why does God love kids? Yani Ngai endete ciana nĩ tondũ nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha atũkuĩre. Ithuĩ twĩ ta ciana rĩ, harĩ itunda rĩmwe Jesu ambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ, agĩtũkuĩra nĩgetha tũhonoke, tuoherwo mehia maitũ. Nĩguo ingĩmera. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa wahonoka nĩ itunda rĩmwe Ngai akwendete narĩo. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Amen. Joshua, swali yako imekuwa satisfied, umejibiwa. Aha, mwingine hapa nyuma. Mimi niko na swali. Mimi nilikuwa natembea kwa barabara, nikasikia pastor anasema unaomba Mungu anakusikia lakini hakusikilizi. Hiyo anamaanisha nini? We, hiyo Pastor Lucy. Acha tuwapitie Pastor Lucy. Hiyo ni question number 1 exam tutampea. Atakujibu hiyo, tusikie kwa nini hiyo pastor alikuwa anasema hivyo, si ndio? Kitu ya kwanza mimi si pastor. Sasa sijui, lakini ni mzuri kuuliza. Sasa tutauliza Pastor Lucy, sawa? Aha, mwingine. Grace hapo nyuma. Girls. Nilikuwa nataka kuuliza. Aha. Abraham descendant yake alikuwa nani? The descendant of Abraham. Yeah. Aha. Hata hiyo ni kama tutachia Pastor Lucy. The descendant of Abraham. Oh, lakini ni kama teacher, we are the descendants of Abraham. You included. Wewe ni descendant. Ndio manake Yesu alimwambia you will be the father of all. Alimaanishiwa nini? You will be the father of faith and you will be the father of all nations. Utakuwa baba ya mataifa ama wa mataifa yote, sawa? Kwa hivyo we are the descendants of Abraham. Sawa sawa. Nimesaidia Pastor Lucy swali moja. Sasa amebaki na mwingine. Niko na swali. Adam na Eve walikuwa na watoto wawili, Cain na Abel. Mmoja akakufa. Huyo mwingine alitoa wapi bibi wa kumzalisha na apate mtoto? Cain na Abel, alafu huyo sijui ni Mungu aliwaprovidea. God was the was their pro. Kwa dunia hakukuwa watu. Ndio mnakwambia God provided. God provided for them, sawa? God provided for them. Swali lingine biblical kabla tuingie. Nimesema it's a random. Sasa mimi niko karibu kuuliza maswali. Aha. Nilikuwa nataka kuuliza. Aha. Kwa nini Mungu aliumba binadamu? Kwa nini Mungu aliumba binadamu? Mungu aliumba binadamu wakuje waangalie after. That was Adam and Eve. He created Adam and Eve to come and fill the world so that they can look after the gods. Mali ya nani? Ya Mungu, si ndio? Ndio manake alipatia Adam na Eve the power to name each and everything. Si ni ukweli? So aliname akina lion, elephant. They were given that authority and power from God. Sawa? So the main purpose, it was to come and look. Kukuja kuangalia mali ya Mungu. Teacher, ongezea hapo. Okay. Mwathani agocwo. Amen. Nĩkĩ gĩatũmire Ngai ombe, yani ombe andũ? Nĩtiguiga? Tondũ Ngai arĩ na mũbango igũrũ ritũ. Hĩndĩ ĩrĩa Adamu na Eve ombire Adamu arĩ mũbano wake, agĩcoka akĩũmba, yani akĩruta rũbaru haha rũtuĩke mũtumia wa Adamu, na hau arĩ na maono nĩgetha na ithuĩ tũmbĩke gũkũ thĩ tũciarwo. Nĩkĩo gĩatũmire Ngai ombe mũndũ. Amen. Amen, amen. Haya, swali ya mwisho. Biblical question, swali ya mwisho. Mungu si alipatia binadamu akili. Aha. Na kwa nini huyo binadamu akifikiria sana anakuwa wazimu? Pea teacher tujibu hiyo. Okay, Bwana ni agocwo. Amen. Ciari icio nĩ maswali mau nĩ maritũ mũno. Ti Ngai aheire mũndũ hakiri, no ũngĩciria mũno nĩ ũgũrũka, nĩ ũrũgũrũkaga. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, Ngai aheire mũndũ hakiri cia gwĩciria, no he mũrimũ wa kũgũrũka. Koguo rĩ, ndaheaga mũndũ hakiri cia kũmũthũkia. Ũcio nĩ ta mũrimũ, tũngiuga nĩ ta mũrimũ, niĩ hakwa ingiuga nĩ mũrimũ, no ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ, niĩ nĩ taguo ingiuga. Ngai atũheire hakiri cia gwĩciragia maũndũ mega. Amen. Amen. Swali yako imejibiwa? Ah, okay, sawa. Kwa hivyo nataka ni time yangu ya kuuliza. Are you ready? Yes. Mutanijibu? Yes. Why did you choose to come to church? Kwa nini mnaendanga kanisa? Nyinyi kama teenagers wa Theophilus Church Kawangware, why do you go to church? Ama unaenda kwa church juu best yako anaendanga church? Why? Tuanzie hapo. Unaendanga church kujua mambo za Mungu. Kujua mambo za Mungu. Aha, next. Nataka kujua kila mtu. Si nyinyi wote mko church? Nataka kujua kila mtu. Mbona unaenda church? Naendanga church kuabudu Mungu. Aya, na ukae vizuri. Aha. Kuja church kuombea Mungu atusaidie Kenya yetu. Kwa atusaidie Kenya, saidie Kenya yetu, si ndio? Na wewe unaendanga church kufanya? Mungu atulinde. Mungu akulinde. Aha, next. Naendanga church sababu tumia microphone. Naendanga church sababu nakuja kuomba Mungu na kumsifu. Aha, kumuomba Mungu na kumsifu. Naendanga church sababu napenda church. Unapenda church. Wewe unapenda tu church. Haya, sawa, next. Naendanga church. Kwa nini? Ndio nilete mahitaji yake. Aha, huyu analetanga mahitaji yake kwa church. Sasa ukiuliza unaendanga church, kuna wale watu wanakujanga tu church kufanya tu kukaa. Kukaa. Mimi sasa ndio maana nimeuliza wewe, si hao wewe. Wewe unakujanga kukaa? Wewe unakujanga church kufanya? Kuna vitu vingi unakujanga, kama mnaweza kuja tu ukae church. Aha. Ama wewe ni church goers. Wewe unakujanga tu kukunywa chai na kwenda nyumbani. Aha, next. Huyu anakuja church kukunywa chai na kwenda nyumbani. Sijasema hivyo. Mimi nimeuliza wewe. Sasa wewe umejiongelelea. Pea next. Bibi, mimi nakujanga kuomba Mungu na hadi samehe dhambi zangu. Akusamehe. Uko na dhambi mingi? Ai, sahi inadilisha tubu. Aya, next. Nakujanga kanisa kumwabudu Mungu kwa sababu yeye ni provider. Yes, he is our provider. Nakujanga kumjua zaidi. Kumjua zaidi. Aha. Nakujanga church kusikia preach. Kusikia preaching. Okay. Kwa hivyo tumepata church goer anakuja kukunywa chai. Si ni amesema anakuja kunywa chai ama kukaa tu. Alafu anasema asamehewe dhambi. Kwa hivyo why do you come to church? Ushajiuliza hivyo? Kwa nini naamkanga asubuhi nasema leo ni Sunday naenda church? Why do you go to church? Wewe bado tu si wewe umetuambia unakuja kunywa chai, hebu tuambie, chukua mic. Namkanga asubuhi unasema unataka kwenda church, juu moyo imetaka. Moyo imetaka. Na ikikata we force. Si itafosika. Na mama na mama akikuforce kwenda church. So utafanya nini? Obey your parents. Sasa utaenda tu. Hey, obey your parents. So nenda church juu mama amesema uende church. Niambieni tu kweli, nani anakuja kanisa juu daddy ama mama amesema Sunday Theophilus? Nani anakujanga church? Niambieni tu kweli. Juu mama amesema. Ndio huyu wa kwanza tumemuona, mwingine 2 3. Juu tu mama amesema uende church. Kwa nini upendi kuja church? Sisi tunataka kujua kwa nini teenagers hawapendi church. Kwa nini rafiki zenyu hawapendi church? Watu wanabakingi home, watu wanakataa kusikia mambo ya Mungu. Wanakataa kusikia mambo ya Mungu. Sasa wanabakingi home wakifanya? Kukaa kwa nyumba, kuwatch, alafu mtu anatoka church, alafu watu wanasikia Mungu, alafu anasema hawezi kwenda church. Anasema hawezi enda church. Yeah. Na hiyo ni vibaya, si ndio? Yes. Sofa tupende church na tupende? Ambia ni babako akae vizuri kwa kiketi. Yes, na tuende wapi? Church, si ndio? Yes, we should be going to church. Why do we come to church? To pray. Unajua maombi ni kitu ya muhimu sana. Once umeomba Mungu, saizi tuko kwa, hata mimi saizi ni teen. Sawa? Sasa tuko kwa stage nyingine ile ni ngumu kabisa kwa maisha, si ndio? Saa zingine si unaonanga tu kama kila mtu anakuchukia, si ndio Grace? Ukiambia mam kitu anasema hapana, ukiambia mam acha niende kutembea na mabeshte zangu anakataa, si ndio? Sasa unaona kama mama anakuchukia, si ndio? Inafikanga hiyo point tunaona kama kila mtu anakuchukia, lakini Mungu hajawahi kuchukia. Mungu hajaifanya nini? Kuchukia. Kwa hivyo tukiomba Mungu kila siku, hakuna kitu utaona ikiwa ngumu, sawa? First thing should come to church, hata kama haukuji church. You should pray. You should? Mtu akiomba, mtu aniambie tu vitu mbili zenye anatajanga kwa maombi yake. Unaambianga Mungu aje? 2 things, only 2 things that you tell God. Kwa maombi. Namwambianga anisaidie na masomo. Na abariki wazazi wangu na familia. Wow, amen. Akusaidie kwa masomo. Juu bado unasoma, si ndio? Na bariki wazazi wako hata waweze kupata more and more school fee for your school, si ndio? Eh. Ninaombanga Mungu anilinde. Ameniamsha vizuri, si wengi wameamka. Vizuri hivyo pia. Giving God thanks. Unaambia Mungu ni asanti. Amekuamsha. Ni wangapi sasa wako hosi? Ni wangapi? Wengi. Ni wengi, si ndio? Lakini wewe uko wapi? Uko church. Alafu teacher akiwaambia muhimu dance, mnakataa kudance. God will punish you, sawa? Kwa hivyo tusitake kupanishiwa na God, sawa sawa? Yes, hiyo energy letu Sunday school waliimba wakatuambia Mungu amepatia energy. Si ndio? Kwa hivyo you should be, hiyo energy ile uko nayo nimewaambia si yako. Hata mimi ile naongea nayo si yangu, ni ya Mungu. Na ndio maana tunaongea tukisifu nani? Mungu. Na ndio maana mdomo wetu ifai kushinda ikisema mambo mabaya, kwa sababu hii mdomo si yetu. Kwa hivyo wewe kama teen, ati unaenda huko ukitusiana, hiyo mdomo kumbuka sio ya, ni ya wenyewe. Sema ni ya wenyewe. Ni ya wenyewe, ni ya nani? Ni ya Mungu, sawa? Kwa hivyo let's learn to obey. And why do we come to church? Tumesema one thing, we come to pray to God, sawa? We come, while you pray for protection. Ukienda shule, sawa? Unaambia Mungu akuprotect through the day. Ni watu wangapi wameenda wakagongwa na gari wakakufa? Si ni wengi. Unaambia tu Mungu, God protect me, na atakuprotect. Sawa Grace? Mungu atakuprotect ukimuomba. That's why anasema, hebu niambieni Mathayo 7:7 ama Matthew 7:7. Inasema nini? Ile watu wanaishi kuimba Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi kwa sauti, ombeni nanyi mta, tafuteni nanyi mta, tafuteni nanyi mta. Yes, ombeni nanyi mtapewa. Mkiomba protection, Mungu atawapea protection. Mkiomba knowledge, Mungu atawapatia knowledge. Na ukienda shule una understand kile teacher anafundisha. Exam ikikam una pass. Sawa sawa. Yes, so whatever you ask from God, God will give you. Sawa. Kwa hivyo you come to church to pray, number 1. Number 2, unakuja kuconfess. Sema kuconfess. What is confession? Confession ni kutubu dhambi. Kutubu dhambi. Kutubu dhambi ni aje? Unatubu aje dhambi? How do you confess? Ametuambia na Kiswahili. Confessing ni kutubu. Hajatuambia what is confession. Hajatuambia kutubu dhambi ni kufanya nini? Kuitikia umefanya dhambi. Aha, aha. Na wewe umesema? Okay. Ameogopa lakini alikuwa amesema kukubali ama kusema makosa yako, sawa? Well, you come for confession. Unakanga unaomba Mungu wako, unaomba Mungu nisamehe. Nilifanya 1 2 3 na najua haikukupendeza. Unafaa ukiomba baka unaombea macho yako. Mungu, niliangalia maybe kitu kwa simu ile haikukupendeza. Nika kitu na mkono wangu ama nilienda mahali ambapo pa kufanya nini? Pa kukupendeza. You ask God for forgiveness. Anakusamehe. Sema tuambia mkiomba nanyi nitawapea. Kwa hivyo ukiomba msamaha Mungu atafanya nini? Atawasamehe. Kwa hivyo let's ask for God. Ukikuja una pray, una confess, na nyeti niambia number 3. You pray, you confess the major things that you should come church to in church to do. To praise him. Unakuja church kuabudu Mungu, si ndio? Amekupatia the gift of life, amekupatia uhai, si ndio? You come to church to praise God. Sawa? Aha, ingine hiyo number 3, number 4. Ndaka zifike number 4. To give thanksgiving. Yes, thanksgiving, telling God thank you. Si ndio? Si kila time kuleta mashida. Sawa my friend. Huyo alituambia analetanga mashida zake kwa kanisa, si ndio? Si kuleta tu mashida zako kwa kanisa kila siku. Unakuja unaambia tu Mungu asante. Tunasema tu hii Sunday ni kwambia Mungu wangu asa. Uko na uhai, umekuwa ukienda shule, wewe si mgonjwa, unaambia tu Mungu asante kwa hizo vitu zote. Sawa sawa. The next thing, the last thing, what should you come to church to do? Kutoa sadaka. Kutoa sadaka, offering. Aha, hiyo pia na suit number 5, you bring your offering, ama nyinyi mjafika bado pa tithe, lakini offering unaleta, si ndio? God blesses who? Those who? Kwa sauti, those who? Yes, those who give, God blesses their hands. Sawa sawa. Kwa hivyo the moment umeleta sadaka yako kwa church ama offering, God will for sure bless where it is coming from. Sawa? Hata kama ni mama alikupatia, mama atakuwa blessed, pia wewe utakuwa blessed. Si ndio? Hey, kwa hivyo while you giving offering, unajua kuna kaka tabia. Sasa acha niwaambie ka story. Mimi nilikuwa napewa 50 bob ya offering, lakini nitapeleka sema 5 bob. 5 bob. Hey, nimekula mabigiji, mabolgam. Sunday ndio ilikuwa siku yangu ya kufanya sherehe na 50 bob ya sadaka. Mnakulanga sadaka? Eh? Lakini Mungu alinisaidia nikawaacha. Kwa hivyo hata nyinyi msifanye nini? Msikule offering. Sasa najua unataka kwenda kucheza PS. Si ndio? Kwapi Joshua? Joshua, unataka kwenda kucheza PS. Sasa mama akikupea 50 bob, wewe unatoa mbao, unasema ai mbao, acha niweke, nitaenda kucheza PS jioni nikitoka church. Unapeleka 30. Usifanye hivyo, sawa? Sawa? Yes. Usiende kubai sijui keki. Ambia mama, nisaidie pesa ya keki. Umenipea sadaka, asante, nisaidie pesa ya Keki. Haizi kukunyima kama ako nayo, si ndio? Tusikule offering ile umepatiwa ulete kwa church. Because when you give wholeheartedly, yani na moyo wako wote, haujapeana ka 5 bob, unasema na hiyo 5 bob ningenunua stickers, na hiyo 5 bob ningefanya kitu fulani. Hufai kufanya hivyo, sawa? You give God all heartedly and God will for sure bless you. Kwa hivyo tukipatiwa offering tunaleta kwa church, sawa? And God will bless us. Sawa? Haya, mtu tu ani remind the 1 2 3 4 5 things tumeongea sahi. Number 1. Kwa nini unakujanga kanisa? Hiyo ni swali. Sasa nasema zenye nimewambia come to church. That was a question. Sasa zenye nimewambia number 1 tufanye hivi, number 2, number 3, nataka hizo. Umesema ya kwanza unakuja unaomba Mungu msamaha, na muabudu, unatoa thanksgiving. Na kutoa sadaka. Ya kutoa offering. Na kuabudu Mungu. Kuconfess. Kumshukuru. To pray. Yes, ni hizo vitu tatu. Ya kwanza we come to pray, ya pili tunakuja ku confess, si ndio? Ya nyingine tumesema to praise God. Mungu anapenda time anapraisiwa, sawa sawa. Nyingine tumesema ni toa sadaka or offering. The other one is thanksgiving. Just giving thanks to the Almighty or to the Lord or to our God, sawa, or to our Father or to our Daddy. Hizo jina zote ni za ni zake, sawa? Yes, so you should come. Why you go to church? So hata ukienda pale home uliza hiyo best yako, why do you go to church? Usikii kwa sababu yake. Maybe anakujanga anasema leo nimeenda kuvunja kiti moja ya church. Yaani yeye amekuja kanisa avunje kiti moja ya church. Ama amekuja tu church asumbue teacher. Si ndio? Kwa hivyo tusifanye. You should not be having hizo negative. Sawa sawa. Sasa back to teacher. Kama ako na swali, kama ako na kitu ya kuambia, awaambie. Okay, Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Mimi sina kitu ya kuambia. Lakini nitawauliza. Sasa tumeona vile church tunaendanga. Na vile tutakuwa, yani uria twagiriirwo gukorwo twi kanitha-ini. Kwina maruta, kwina kila kitu. Nginya kuhoya. Biblia. Biblia ni tuthomaga. Tunaombanga, tunasomaga Biblia. Na hamu si ndio? Lakini mtu akienda nyumba ya Mungu anaenda na Biblia na kalamu na kitabu, kwa sababu kuna maandiko. Bwana asifiwe. Lakini nitamtoa intu kidogo. Niwaulize, shetani ni nani? Shetani ni nani? Sasa tumeona vile tunaendanga nini kanisani. Sasa shetani ni nani? Shetani ni muovu. Mwingine? Nenda hivyo. Shetani ni adui wetu. Shetani ni adui yetu. Shetani ni muongo. Shetani ni mwizi. Shetani ni wa kupigana. Ni wa kupigana. Shetani anapenda vita. Shetani atakanga tuchukie Mungu. Anataka tuchukie Mungu. Okay, yeah, true. Shetani atakangi tujue mambo za Mungu. Shetani anatudanganyanga. Yeah, anawadanganya, anawadanganyanga mfanye nini? Ebu tukumpe mic atuambie, shetani asiye kudanganya ukafanya nini? Niibe. Ukaiba. Ukaiba nini? Pesa. Pesa. Wow, uliambia Mungu akusamehe? Ah, good. Shetani alikudanganya ukafanya nini? Ukaiba. Ukaiba nini? Pesa. Pesa ya nani? Mama. Yeah, uliambia mam pole? Eh. Oh, hakukuchapa sana? Eh. Okay, sawa. Rudishe teacher mic. Aha. Okay. Tumeona ni vitu mingi yani shetani anafanyanga, si ndio? Yeah. Eh? Si ndio? Mhm. Shaitani nĩ mũici, nĩ kĩndũ kĩũru, na wamwĩrekereria ngoro-inĩ yaku, okaga akaiya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩega, agekĩra kĩũru. Tiguo? Waruma na ũmenye ciugo icio cingĩraga ngoro-inĩ yaku. Koguo rĩ, ndatwendagĩra maũndũ mega twĩ ta teens, nĩ tũingĩraga thĩinĩ wa shaitani mũno na kũhenania. Werwo nĩ mamu wanyu ũndũ, ũkamũhenia. Ngama agakũingĩria handũ harĩkũ? Etagwo shaitani kĩmunya. Ndekaga maũndũ mega. Koguo twĩtheme shaitani tondũ nĩwe ũtũmaga tũtigakinye harĩa teens yagĩrĩire gũkinya. Ngai wa amũrathime. Amen. Amen. Kwa hivyo msikia mkipea shetani chance anaiba. Kwa hivyo ukikataa kuja church Sunday moja anakuiba, sawa? Kwa hivyo tusiwahi kosa kuja church na tukujenge church kuomba, kuconfess, thanksgiving, praising God. Kama ni time ya kuimba tuimbe, kama ni time ya kuruka ruka, tumia hiyo energy. Nimwambie energy si ya nani? Sio yako, sawa? Na tutakuwa tukimalizia hapo, mtazamaji wetu wa Theophilus TV Murata wa Ngai, tutakuwa tukiomba producer wetu atuwekee break ya dakika nusu saa, nusu dakika ndio tuko tumeondoa viketi, turudi na wafanye dance ya mwisho tukifunga. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni, ndũkanarũmĩrĩre. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamuyane mbera aingĩ marigwo, kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, icikĩona wagĩa no kũhurunja, tũroteithũrana nginya mũthia, tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ, angĩ moragia ũhoro umaga na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ ndakamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane.